Mũnini wa President William Ruto auma kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa anyitanĩire igongona-inĩ rĩa mahoya na Akristiano kanitha-inĩ wa East African Pentecostal EAPC. Gũkũ nĩkuo anyũrũririe ũteti ũrĩa ũratwarithio wĩgiĩ gũcenjia gatiba akiuga kĩrĩa kĩrĩ na bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtungatĩra Akenya. Mjadala wa kubadilisha katiba, punguza mzigo, ongeza mzigo, mjadala hiyo ingine ya 22 na hiyo ingine, haya mambo yote yataendelea, lakini ya muhimu ni kwamba tutaungana na kulenga mambo ya maendeleo, kwa sababu hiyo ndio itabadilisha taifa letu la Kenya. Kũraihu na Meru mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, ateti a mwaho wa Tangatanga makũrung'ang'a o ici ciĩgiĩ gũcenjia gatiba gũkũ makĩmenereria mũbango wa BBI na kuga ndũrĩ handũ ũrũmbũĩtie mawoni na wendi wa Akenya. Ukisikia huko nje kuna baridi, wanataka Kenya mzima ifanye jukumu ya kubadilisha katiba ati ndio Raila Odinga afanywe prime minister wa Kenya, na hao wadosi wengine walianguka kura wapewe viti. Mimi nasema na sauti, sisi tunaweza kukubali katiba ibadilishwe kama itapunguza mzigo ya Wakenya. Ona ateti aya makĩnyũrũragia mũbango ũyũ wa BBI, gĩkundi kĩngĩ kĩa ateti amwe marĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa angĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maũnyitĩte mbaru. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ipewe nafasi, wakishikana na hii rafiki yake Raila Odinga watutengenezee BBI, na tunauliza wananchi tuwe na imani. Andũ gũtirĩ matarĩ mũtongoria wao. BBI katiba ile italeta tuangalie, na zile zingine tuone ni gani itapunguza mzigo kwa Wanjiku. BBI tunaongoja hiyo document, sisi zote tumeweka na tumeweka maoni zetu. Wengine wanataka wajumbe lazima wakuwe huko ndani ministers, wengine kama mama anataka 50-50. Elgeyo Marakwet should be counted as one of the counties that supports the handshake, support the work of BBI because they came to my county, we gave our views. Kwa ihinda rĩrĩ, kamĩtĩ ya BBI ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria riboti yayo ya mũthia thutha wa gũtiriha cikaro iria makoretwo magĩtwarithia mĩena ngũrani ya bũrũri makĩũngania mawoni ma Akenya igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte mahutĩtie ũtongoria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tupate na ustawi.